Ũgwati ũrĩa ũkũrĩire Kenya maitho wa mĩrimũ ĩrĩa yanĩrĩirwo mabũrũri-inĩ tũrigaine ta mũrimũ wa Ebola bũrũri-inĩ wa Uganda na mũrimũ wa Marburg bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ ũndũ tũmĩte Ministry ũgima wa mwĩrĩ kwambĩka mĩtaratara mĩkindĩre wega gũtigĩrĩra atĩ cingĩrĩro 26 cia gũkũ bũrũri-inĩ ciĩna maabitha a gũthima na gũthũrima andũ othe arĩa maraingĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gwĩthema na mũrimũ ta wa Mpox ũrĩa gũkinyĩra rĩu wandĩkithĩtie andũ 41 kuma wanĩrĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki mũkaru wa Ministry ũgima wa mwĩrĩ Mĩrĩmũ Thoni akĩarĩria gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga atetĩrithĩtie atĩ thirikari nĩ ĩhotorete kũhukia marũrũ ma mĩrimũ ĩno. It is good to note that there are emerging and re-emerging issues in society and especially in our neighboring countries. We already are experiencing an outbreak in Mpox in our country today, and we already have 41 cases that have been confirmed. We have heightened our surveillance at the border. We have equally heightened our screening. Yesterday I visited Jomo Kenyatta International Airport, where we have more than 24,000 travelers that pass through that port of entry alone. Oho nĩ ĩkĩtĩrĩte na kũrĩ atumia arĩa mohete nda gwĩthema na ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ciana iria itaciarĩtwo nĩ ciagitĩrwo. I'd love to caution the mothers who are breastfeeding and at the same time they are taking shisha, they are smoking, they are taking poaches, they are taking a local brew that we have in our communities. It is important to note that whatever you take, and either you're breastfeeding or you have the child in your tummy, then that child continues to feed on the same. Please, our young mothers, it is important that we reduce use of drugs and substance at any given time. And ona kũrĩ ũũ nĩ acorete mbica ya wagĩrĩru wa mũbango mwerũ wa ũrigitani wa SHA akiuga ndũngĩringithanio na mũbango wa nahau kabere wa NHIF amu SHA ĩthugundĩtwo kũguna ona andũ arĩa matarĩ andĩke kuona nĩ marĩa mũkagĩra ũrigitani hatarĩ marĩhi. Tondũ tũrauga atĩrĩrĩ ĩno NHIF yarĩ ku mbere thibitarĩ ino cia gũkũ ndĩ itiabotaga gwĩka atĩa. Ndwabotaga kuthina kandi iyo no kathondekwa no riu urerwo atiriri thirikari ni yugite ona thibitari ino cia gũkũ ndĩ andu ni makabotaga kuthondekwa matekuruta mbeca na ringi weyandikithia gwi SHA ugakoragwa wathi thibitari ndugetagua kandi ugetagua kibande giaku. Ngirifotere Inoro TV njitagwo Waithira wa Ũgwati.